mwema Maria tukuharirie ino romia raho. Ninaona saa hizi kuna mjadala ya kwamba hakuna pesa katika taifa. Si kwamba hakuna pesa. Pesa yote inabebwa na deni. Minista wa farafara kuga thirikari ti haru no agetekera ati murigo wa mathire ni munene. Aikari ya Kirogo ya Nakutu meterire kureka gwa tafarira ya mai ya muratire na hiki. We have had the privilege to plant trees together with the students and also enlighten them on issues of environment. Turathiruka ma county mo the 47 tugitwaraga thayu. Akenya kurio mathina mbere kuhanda miti ikundi tiganite ikihanda miti Kitui na Kajiado. Sisi nai tumepata hiyo chakula, tuwe furaha na kufurahia na amani. Gavana wa tene wa Mombasa ni ahete family magana kenda cia Isiolo uteithio wa irio. Na wina mna rufia mnio joro cia bitika cia gonya iri hariririo cia kuririkana Benjamin Ayimba. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi kuri tariki 10 mweri wa kana mwaka wa 2023 mani mohoro ma inoro miaraho na nie njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu. Minista wa farafara na ukui Kipchumba Murkomen ni ateteire thirikari kumana na gukirirwo kwayo ni kwaga kuriha aruti a wira mishara yao ihinda-ini riria riagirire. Murkomen augete thirikari ti haru indi kigina kinene kirahuthika kuriha mathire maria makombirwo ni thirikari hituku. Murkomen augete thirikari iri na murigo munene wa kuriha mathire macio indi gutire na wagagu kuona President William Ruto ari na mubango wa kuigana wa kungethanira na thina uria kwa ihinda-ini riri. Ninaona saa hizi kuna mjadala ya kwamba hakuna pesa katika taifa. Si kwamba hakuna pesa. Pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na deni zingine zilichukuliwa kiholela. Deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa. Hakuna uwajibikaji kwamba ilifanya nini. Kwa hivyo si kwamba unajua kuna mtu anasimama anasema serikali yenye imekuja imeshindwa, haina pesa. Hapana, tumewaachiwa mzigo mzito sana. Atongoria aria mathuretwo na tigiti wa kiama kia UDA akuma kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mateteretie ati marenda thirikari itafania miario gatagati kayo na mungethaniro kugerera bunge-ini. Atongoria maugete miario ino ni kurumirira watho wona yagerera bunge-ini na koguo akenya matikukugio wara iguru ria maundu maria mungethaniro urenda marikiririo. Makiaria hende ya igongona ria kwamura na kurathima hujia kanitha wa AIC kanitha-ina wa Cheptebo mwena wa Iten kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Atongoria athure kaunti-ini iyo hamwe na minista wa farafara na ukui Kipchumba Murkomen maugete miario gatagati ka bunge na mungethaniro yagereirwo gwikithirio nyumba-ini ya iciriro ikirumirira mithingi ya watho. Ninyi sasa wabunge, pambaneni huko bunge na mawazo. This is not the first time tumepeleka mjadala bunge. 2016 mimi nilikuwa kwa ile kamati ya bipartisan yenye tuliweka sheria ya IEBC. Wengine walifikiria tukifanya hivyo watashinda 2017. Tulifanya hivyo na bado hawakushinda. Abunge ya kaunti ya Elgeyo Marakwet maugete miario ya mungethaniro na thirikari ikugia na maciaro wone yatavanirio bunge kuria kuri na waragania na kihoto kurumirirwo. Sisi mambo ya handshake hatutaki. Let it be done kuje bunge tuipate kitu inaitwa legislative intervention so that tuweze kutengeneza sheria kuweza kuaccommodate some of the issues ambazo tutakubaliana kama wabunge. Wasiongelee boardrooms ama wasiongelee mahali fiche, ikuje bunge sisi wote pia tu contribute kwa sababu Kenya ni yetu wote. Magamaja ngalajinga wale sangoli hiyo maneno iletwe katika bunge, sisi tukanyagane katika bunge, ni nyumba ya wazi na iletwe sheria
Hatutaki vitu yenye inaongelewa siku mbili tena watu wanarudi barabara wanasema tulirukwa. Wacha ifanywe peupe. Atongoria ya moriti aruna wa mung'ethaniro kwaga kwihura githuri kana kureheire mithia iria ingiharagania miario yo magioka metha-ini ya miario. Let us not erect unnecessary obstacles. We don't want a scenario where when we reach parliament you start giving conditions that can prevail our country not going forward, because we want a voice of reason to prevail. Abunge aya maugite ngwataniro yao ya Kenya Kwanza ni kurekereria maritwa ma abunge aria mekumirugamirira miario-ini niguo yambikwo o rio. Handu-ini ha Inooro TV ritwa kwa ni Mwangi wa Maina. Mungu anataka Afitha nene agwataniro ya kiama kia atwarithia anduthi bururi-ini matongoretwo ni muikariri wao Kevin Mbandi marenda afitha au thuthuria wao maramari kuhika guthuthuria gikuo kia umwe wa muikariri wa ruhonge rwa Chuka Willis Mugambi. Kuratuika Mugambi oragirwo utuku wa Jumamothi hindi ya mirurungano ya kumenereria kuragwo kwa mundurume ungi wa ku mwena wa Chuka. Mbandi amenereirie kuragwo kwa Mugambi akienda mwikwiro anyitwo na oero makinya ma watho. Ile agencies nimeona Waziri Kindiki ametuma pale, tunataka nyinyi mufanye upelelezi wenyu muhakikishe kwamba huyo culprit amepatikana na ameface justice. He was a humble guy. Huyu ni mtu ambaye ako na familia, ako na watoto wawili, ako na bibi. Hawa watu hatujui wamebaki nani atawasaidia. Mufango-ini wa thirikari wa gutigira a Kenya ni mamukira mai matheru wothe bururi-ini riu aikaria matura ma kirogo ya Kutus Kagio na Sagana ni makugunika na ikerekari mbere ria utambia wa mai matheru rungu rwa mufango wa kirogo ya Kutus bulk water na kuona mufango uyu utanyitwo kuguna micii 400 matura-ini maya. Kabuni ya utambia wa mai ya Kriwasco yugite unyihu wa mai ugukorwo uri rugano ruhituku ni mahinda. Boni wathuku eno horo makiria. Mihango ya kurekereria kwa waki wa itegero ria mai itura-ini ria Muratiri wodi-ini ya Kabare ikirie kurika na iria itwikite kionereria gia gukinyia muthia thina wa mai kuona ati wira ucio urutitwo gicunji kia 85 hari 100. O ne thutha wa thirikari nene kwambiriria tabarira ya mai ma kuhuthika ni muingi wa Kirogoya na Kutus na iria itanyitwo kuninira makiria ikari 400 kuma kaunti-ini cio thina wa mai. Kirinyaga ni kwituna thina wa mai kwa ihinda inene. So ino project ne uka bridge that gap na aikaya Kirinyaga in the next 20 years to come, that is up to 2040. Thina wa mai ntoli na Kirinyaga yothe. That is Kirinyaga Central, Kirinyaga East, Maya West na Maya East. Ataramu maugite ati thina wa mai ugukorwo agithira kaimana matura-ini maria tabarira ino igereire kuona ati tauni nyingi cia kaunti ya Kirinyaga ikoragwo na mai ma kugaywo. Muradi uyu warika ni ukorwo ukirehe mai matheru na mai maingi at a tune of 30,000 cubic meters per day. Mai maya ni megukorwo makihota kunyihia thina uria urariho wa ikari a matura macio ndagweta magikorwo na mai matari maiganu. Murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa mai kaunti-ini ya Kirinyaga Fantas Maina augite ati ino niyo njira imwe ya kunina thina wa mai matura-ini na makiria matauni-ini maria tabarira ino igereire. Imwe ni tauni ya Kirogoya na matura maria marigiceirie, tauni ya Kutus na matura maria marigiceirie Kutus, tauni ya Kagio na tauni ya Sagana na matura maria marigiceirie tauni icio. Augite ati one mufango gukorwo kianjia kuruta wira kwa Januari-ini wa gatano ikinya riria riyukitio na njira nene ni aikari kaunti-ini ya Kirinyaga. Nimekuhota gukorwo makiongerereka nigetha unyihanyihe ona tutigukorwo na thina wa mai ringi tondu riu mai macio ni mekuigana. Nitwahope ati akorwo ni gukorwo iko na irutithio wira wega mai ni mekongerereka Kagio na tauni iria ikuhiriirie. Kuringana na mathabu ma ndari ya Kenya milioni 28 matiamukagira mai matheru na kuria milioni 41 matikoragwo na mai ma kuhuthira. Ni tabarira itanyitwo gukorwo ikiguna muikari wa kaunti ya Kirinyaga na mai matheru ma kuhuthira na kuria itanyitwo gukorwo ikiteithiriria aikari 400. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.
Andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Nyeri morĩtie thirikari cia kaunti na thirikari nene kũmaingĩria mĩbango-inĩ ya ũheani wa mawĩra ma thirikari na oho makendekithia kũhingũrwo gwa thukuru iria ikũmaguna kaunti-inĩ ciothe. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra wheelchair cia kũmahotithia mĩthiĩre-inĩ yao ya o mũthenya iria iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge. Na ithuĩ tũgũkĩte gũkũ kwa mheshimiwa nĩagũtũbatie nĩwe watũhe ngari ici na nĩiratũteithia mũno. Mwanake toyũ rĩu nĩagũgĩa ngari na niĩ na arĩa angĩ twaheo tũrĩ andũ 10 na kũrĩ angĩ makũheo magũthiĩ Nyanyuki kũgĩra arĩa mena ciana ciĩna special needs. Koguo nĩtwacokia ngatho nĩ mheshimiwa na tũrĩ akenu mũno. Mũndũ ũtarĩ na wheelchair wa mbere ndangiuma nja agũikara nyũmba, na mũndũ ũngĩkona mũndũ wĩna disability ũraikara nyũmba mweru biũ ũmenye ũcio ndaumaga nja, nĩarabatara wheelchair ya kuuma nja nĩgetha ahuhie rĩera rĩa nja na ũteriũa nĩgetha akorwo kũrĩ handũ agũtwarwo nĩ arata ake nĩagũcerangio. Na wheelchair nĩ njega tondũ nĩkũgiria ũgĩe bed sores nĩgũikara ũkomete mũno, still mahĩndĩ nĩ magũ stretch nĩũkũigua ũnogokete wega, so wheelchair nĩ njega mũno. Amemba gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Sauti Mashinani nĩ macerete kaunti-inĩ ya Kajiado thigũkũ-inĩ ĩno ya Easter na gũkũngũĩra na njĩra ya kũhanda mĩtĩ na kũhunjia thayũ. Amemba ngwatanĩro ĩno morĩtie ateti gũcũnga mĩario yao nĩguo gwĩthema na gũtũmĩra rũmena. Njoki wa Wanderi nĩ aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter itũũra-inĩ rĩa Nkaroni Kajiado ya gatagatĩ, atongoria a ngwatanĩro ya Sauti Mashinani na atongoria a ndini nĩ maroria ateti gwĩthema mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na handũ-inĩ hake kũruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ president gwĩtĩkĩra makĩaranĩrie na Raila makarũgamia mĩrũrũngano tondũ tarĩ gũkũ tũrĩ twĩrirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩkũrĩa Nairobi irio itirakinya gũkũ andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu. Racokia nĩ ũndũ wa Sauti Mashinani gũkorwo ikinyĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kajiado tũkĩenda kwaria ũhoro wa thayũ na gũcokanĩrĩra na ũiguano. Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria aikari a kaunti ĩyo kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ. Kwa hivyo leo tuna furaha sana kwa Sauti Mashinani. Wametutembelea na si mara ya kwanza. Wamekuwa hapa, juzi walikuwa wakati ya kiangazi na pia walituletea miti wakati huo. Imekuwa ni shida kupanda miti wakati huo kwa sababu hatukuwa na maji. Leo hii tuko na maji karibu na hii miti mnaona hapa tutapanda na wananchi wote watapanda miti nyumbani na si kupanda tu miti. Tutapanda na kutunza miti. Oho, aikari morĩtie manyihanyihie ũtemi wa mĩtĩ na gũcina makara, kuona mĩtugo ĩyo nĩyo ĩcũngagĩrĩria gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Makoretwo magĩtema mĩtĩ nĩgetha mone makara, na matema mĩtĩ ũndũ ũcio nĩ ũranyihia mĩtĩ na mbura ĩkaga, na still makagetha mũthanga nĩgetha mone mbeca. Koguo indo iria iramahe mbeca kũgetha mũthanga na gũtinangia mĩtĩ nĩ njĩra ĩmwe yakwa ĩrĩa ĩratũma kinya wagi wa mbura wage gũkũ Kajiado. Songa kidogo tu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Wanderi. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui Central nĩ kĩhandĩte mĩtĩ 2,000 thukuru-inĩ 8 cia mũthingi na kũheana mĩũngũrwa 4,000 ya mĩtĩ ya kũhanda. Amemba gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Kamba Visionary Association maugĩte makoretwo makĩhanda mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia Kitui nĩguo kũnyita itemi harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa ũcenjia wa rĩera. DCC wa gĩcigo gĩkĩ Dorcas Rono augĩte ona gũtuĩka nĩ makoretwo na moritũ ma kuona mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya kũhanda, matanyĩte kũhanda mĩtĩ 300 o thĩinĩ wa wodi harĩ mwaka ũyũ. Tukishikana hivi Kitui itamaliza umaskini. Tukishikana kama groupings za Kitui tuangalie Kitui inahitaji nini. Leo ni miti, kesho tuangalie nini tena tunahitaji na tushirikiane. Hizi groupings zetu tuko nazo nyingi ambazo ziko na professionals wengi, watu ambao wako na akili nyingi, professionals from different fields. Wakishikana tusaidiane, tuone sio tu mambo ya kuongea siasa, lakini tunaweza saidia wananchi wetu kwa njia gani.
we have had a whole engagement of planting tree in the call of our president vision to have 15 billion trees planted until 2032. The government, we have some challenges because of the seedlings of the trees, but here we have been supported. They have done that initiative through their own efforts and through that organization to provide the seedlings, especially to our schools, where we have enough land for us to plant many trees. Ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Nĩkĩ mũreka haha? Ĩyo thauti nĩ ya Sharin. Reke ndĩmwĩte. Rĩu. Nĩkĩ ũrageria kuuga? Kayo tarona ne banya tũrathaka haha. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ulimwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerere Roiro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na tugithii na mbere na mohoro maitu. Ũgĩ na ũtaaramu wa guthondeka ciuma gĩcigo-inĩ kĩa Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kuma nja wa bũrũri gũka gũkũ bũrũri-inĩ na kuga nĩ gĩkuoya ithenya rĩa gwethera ciuma thoko ya mabũrũri ma nanja. Nyingĩ cia ciuma ici ikoretwo igĩthondekwo nĩ atumia na rĩu marenda thirikari ikorwo na njĩra ya kũgitĩra wĩra wao amu kaingĩ nĩ rĩrĩa makugagio wara nĩ tũrĩa nĩme na
magathi kwendia ciuma ciao nja wa bururi na magatigwo makikoneka. Maciwadia wa Murithia na riboti makiria. Uthondeki wa ciuma kwa ihinda iraibu ukoretwo wira wa atumia na makiria kaunti-ini ya Kajiado. Ciuma iria mendagia niguo kwiyonera mugate wa o muthenya. Saa hii ushanga ndi inatusaidia kwa jamii kwenda kwa manyumba kusomesha watoto shuleni na kula. Ciuma ici iria kainge ikoragwo ciobanitio na unduire wokabi ainge nicio mebokaga inde mugite ni kuri na turia nime turamakungia wara tukathie kwendia ciuma ici mabururi-ini manja nao aria maciethondekaga magatigo mekonotete. Sisi wa Masai tunategemea hii kama wamama, so hii soko imekuwa kubwa, watu wengi wanafanya lakini hakuna marketing. Kweli sisi wa Masai tunakaa kama hatuna kitu, na tukaamua ya kwamba tunaweza kujitafutia njia nyingine ya kusurvive katika maisha yetu. Uthaka wa ciuma ici niguo uguciriirie gikundi gitari kia thirikari kuma nja wa bururi igikiuga nigikunyita guoko ruriri ruru bari kuona thoko cia nja niguo atumia aya makenagirire matunda ma wira wao. We really want to give them a global platform to show their work. So we're really excited. We're partnering with San Diego Fashion Week. That will be bringing the Yushanga initiative to our city in San Diego. We're working with the city of San Diego. And then also we'll be taking that same fashion to New York. And it was our idea that this is a place and in an institution that it can actually share indigenous cultures with around the world, and not only share the cultures around the world, but bring the world to the Maasai. So we also are introducing the digital marketing to the cooperatives and especially to the women groups that are doing beadwork countrywide. Ibida-ini riu aria mathondekaga ciuma ici ni maurite thirikari gukathika mawatho ma kugitira wira wa moko mao, makiuga watho ucio niguo ukugitira nginya unduire wao kubuthiro oru ni andu mataui. Siku hizi watu wameamua kutumia culture yetu kwa njia ambayo haifai. Unakuta mtu anaenda ngambo amefaa mashuka ya Kimasai na ukijaribu kuongelesha lugha sio Masai. When they talk about coffee, when they talk about miraa, when they talk about other things, I can tell you in parliament, the pastoralist community, which are over 104 members of parliament, will also wake up and say that this Nyashanga initiative will be part of a parastatal, recognized and run by a board that can make sure they are funded fully in this republic. Maya moketerere ministry yogedi yugete ni kuthondeka kamiti ya kugitira wonjoria wa ciuma na makiria iria ithondekagwo ni rurire rwokabi. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Murithi. Family 950 kuma kaunti ya Isiolo nigunikite na uteithio wa mithemba itiganite ya irio ta mucere, mutu, maguta ma kuruga na shukari. Uteithio uyu gitanywo kumahura njeki nginyagia muthini wa mweru mutheru wa Ramadhan. Mwandiki munene wa kaji ya athuri a ndoreri ya Somali augite irio ici iguteithia family iria hinyiriirio na njira nene ni ng'aragu. Riboti iriga kurekererio ni thirikari yonanite ati andu matanyihire 100,000 akaunti ya Isiolo nio magomeirwo ni ng'aragu. Kumana na ng'aragu ino uria wari gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akinyitanira na afitha munene wa ruhonge rwa kigina kaunti-ini ya Nairobi Asha Abdi ni mahothanĩtie mbeca na makagũra family tanyihire 950 cia ndoreri ya Somali kaunti-ini ya Isiolo irio cia kumateithĩrĩria hĩndĩ ĩno ya mweri mutheru wa Ramadhan. Pata chakula ya nyumba karibu 950 950 homestays. Chakula yake ndio tumepokea na itaenda kwa jamii ya Wasomali ambaye wako Isiolo. Jamii mlango 11. Nashukuru Mungu tena kutupatia chakula ambaye nyingi hazina kifani kutoka kwa ndugu zetu ambaye vijana yetu wa Isiolo Aisha na Abdul na ndugu yao Hassan Ali Joho wa Mombasa. Ni uteithio rerikana kuguna family iria hinyiriirio na njira nene ni ng'aragu kuria o mucuri amukagira lita 5 cia maguta ma kuruga, kilo 5 cia sukari na kilo 5 cia mucere na mutu. Hii ni wakati wa Ramadhani na tunajua ya kwamba hii itaenda mbali sana kusaidia wale ambaye hawajiwezi
ndani ya society yetu. Nyumba 950 sio nyumba kidogo, 950 homesteads sio kidogo. Hiyo yote nafikiri itaenda kwa the needy people in our society, kwa the 11 sub-tribes residing in Isiolo County. Hindi ya kwamukira uteithio uyu kanjo ya athuri a nduriri ya Somali yuritie atongoria angi a kaunti na andu angi a wendi mwega mathie na mbere kuheana irio na makiria kuri family iria hinyiriirio na njira nene. Mali ya mamalisika, nyinyi najua abana fanya hii peke yake. Mungu asaidie nyinyi, tuongozie. Na tunatarajia wale viongozi wale wengine wa Isiolo vile vile wafate hiyo mkondo namna hiyo, kwa sababu wakati huu ni wakati ambaye watu gharama imeenda juu zaidi, ambaye hata leo shilingi 1,000 hawezi kasustain boma siku moja. 1,000 shillings hawezi kasustain boma. You can imagine at that level. Na wakati kama hii upate msaada kama hii, it will go a long way. Uteithio uyu tanyitwo kugayanio kuri family ici nginyagia mweri wa Ramadhan uthire. Ogima mwega wa meciria kuri arutani bururi-ini ukoretwo uri kihingica hari gukinyaniria mihango ya mathomo. Undu uyu urerikana gucungiririo ni kuritwa kwa muturire, guikara mathaa maingi kirathi-ini gatagati ka maundu mangi. Ngwataniro ya arutani a KUPPET ruhonge rwa Nandi ni hariririe mbitika cia mathako ma arutani ari njira imwe ya kumeherania na wingi wa meciria uria uracema a Kenya aingi. Igongona riri rirehete hamwe arutani a mathukuru matiganite na kumahe mweke wa kuingirana na gukena. What I have learned today is that we can collaborate, we can do so many things in school, but this outsmarts all of them. This fund day should be encouraged, mainly because should start from the zonals, because breaking the monotony in class, whereby in the morning you start the program, maybe the assembly, then now lessons, here you must build the timelines of marking, again you have the family at home, you're supposed to see them again. So I think that the government should give us a chance whereby you have the fund day from zonal level towards the national level. I want to call upon the Employer Teacher Service Commission to think of making it an annual event. We want to call upon the Ministry of Science and Education and Science and Technology to also come forward so that we can tap the talent of the teachers. Ngithigua handu wa gweterwo ni kinyuthi kana ni spa kana barber shop, mundu eciragia oka okwenjwo. No ingira kwenjwo, arikia kwenjwo ni ucokaga ugathambio, ukaheo kindu gitagwo head massage. Warikia hau head massage ni ucokaga ugekwo kindu gitagwo scrubbing. Iyo ni gutheria uthio, na kumania na hau ni tucokaga tugathondeka ndwara kana ngunyo cia moko na cia maguru. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nyitageni ogeni gwaku mucie na Kopia. Wigurire mucere wa Kopia, shukari wa Kopia, jahe cia Kopia, kamanda ga Kopia, kana ndegu cia Kopia na thogora mubashirire mambura-ini maya ma Easter. Etindo ici na ingi nyingi kuma gwa Kopia agent uria gukuhiriirie. O download Kopia app, ucerere kopia.co.ke kana utuhurire thimu kugerera 0709 339 000. Ririkana, wagora kuma Kopia ni tugukinyia mashinani hatari marehi hari icigo makiria ya 50,000. Kopia, maisha rahisi. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms, kwina mai ma borehole na thitima ciekuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cia hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke waku igwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Zani Properties mana ohe lifti heri waletigia kanire muno rito tigete tutari onaki we no otari onaki niki ndugure brot na Zani Properties wone maundu makure ma gwikara wega no ithe twina taito irathoma ritwa ria kambuni itu warikia kuriha brot yaku wika transfer ni chap ala brot ici ni cia muigana wa 40/80 na thogora ni 650 kwina mai na thitima mathukuru ma thirikari ona thoko ni ndagika 20 kuma Thika Town. Site visit ni o muthenya tucerera wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis, Capital One Plaza, kurigania na Quickmart Supermarket. Kana uhure thimu 0711-082-526 0711-082-526. Zani Properties Limited, kuigithia na tiri tigote. Monkey. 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 Dial *811*280# to get Monkey Baby. Ni guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitu. Timu ya Murang'a Seals Gacoga Muhera kurumirira gikuo gia president wa mathako ma mubira wa volleyball bururi-ini wa Ithaka Kioni. Riu mathako mothe ma volleyball guku bururi-ini ni marugamitio ari njira imwe ya gucakaya njorua iyo ya mathako macio ni hamwe na mbitika cia Paul Ritok iria irathakirwo mbere ya weekend iyo ya Easter kuma tariki 7 na irareka kiharo-ini gia semi-finals. Riu timu cia airetu cia Kenya Pipeline iria irari na ingethanire na Kenya Prison na KCB aria marari mangethanire na timu ya DCI makwamba gweterera macaka ya marike. Timu cia arume cia Taina Baz aria marari mangethanire na Kenya Prison na KDF aria marari mangethanire na Kenya Port ono makwamba gweterera. Kioni uria urari munini wa president kiama-ini kia mathako NOC na niwe mwanjiriria wa timu ya Kenya Pipeline arakuire muthenya waira akirigitwo Nairobi ari na ukuru wa miaka 71. Kirafu kia Winam nikio njorua ya mbitika cia mubira wa gonya mbitika-ini cia kuririkana muthaki wa tene uria wari njorua wa muthako ucio Benjamin Ayemba. Mbitika-ini iria irathakirwo kiharo-ini gia Kenyatta County-ini ya Machakos na Ruffians nio njorua mwena wa airetu. Winam marandurire Ruffians ya arume na bao 22 gwa gibugu kuyukia uhotani wa mbitika icio hari timu cia arume na Ruffian ya airetu irayukia uhotani mbitika-ini icio iria irathakirwo kwa ihinda ria thiku 3. Mbitika icio iraguciririe timu 22 ithathatu cia arume na ithathatu cia airetu. Arugamiriri a mbitika icio hamwe na thirikari ya kaunti ya Machakos makiuga ni maguthie na mbere gukuria taranda cia mathako magonya niguo kuririkana Ayemba. We started Masakuru 2012, we did Meru, we did Watamu at the coast, we did Siaya, we did Kajiado, we did East of Nairobi. The list is endless. And it's interesting that today his legacy still lives on, and it's interesting and very interesting that it helped me to design how to start this team.
this administration is going to initiate programs that are going to start from the village level, sub-locational level, locational, ward, going up so that we can grow and develop talent. Timu ya Murang'a Seal niragire na mweke wa kunyihia mweke uria maratigetwo naguo ni timu ya Shabana FC murugamo-ini wa mbitika cia rigi ya NSL thutha wa timu ya Shabana FC gutigana gifugu kwa gifugu na timu ya Silibwete muthenya wa ira. No nayo timu ya Murang'a Seal irahotire timu ya Darajani Gogo na bao imwe gwa gifugu na riu itigetwo ni Shabana FC na point 7 no na gutwika Murang'a Seal mari na mbitika imwe matarikitie guthaka ukirigithania na Shabana. Timu ici igiri nicio iri na bemwe na namba igiri na rigi ino igithira ta umuthi nicio ingĩambatĩra ngathĩ nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene ya KPL. Timu ya na hau mwĩroreri nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ. Mwirari hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho kwendithĩria mũthenya mwega. Nyitageni ogeni gwaku mucie wigurire mucere wa kopia, shukari wa kopia, njahi cia kopia, kamande ga kopia kana ndengu cia kopia na thogora mubashirire. Kopia, maisha rahisi. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Times are tough. Bei zinapanda, vikapu vinapungua. Sasa tutadu. This season hatuchezi chini. Lori inaingia. We're going big. Kubwa kabisa. Ni Naivas Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Plus even more when you redeem your Naivas reward points. Nini ya mwili ndoko na appetite kubwa kubwa. For those months of 35 days, and to avoid big problems with your people. So you might need that big mfuko. Whatever the big day of the season, you can now shop big. Bonga, karibu sana, abande. Kila kitu ni balance. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money.
kafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro ti kafagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, taturetane kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moi ati kafagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Utarite ngima ya kafagara, tukauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena mbori yaku. iTrade ni kambuni ya kwihokwo ya wendia wa migunda ire koretwo kwa ihinda rĩa miaka 17. iTrade ni maheanite makiria ma titles 5,000. Ni mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17